ithano nĩ single mother ikira harĩa mĩhothie nĩ ikoragwo na mũthuri wayo ndagakĩndũ. Muthe Kiengei wa Watoria nionekana kwaga gukenio ni ndeto ici ciĩgiĩ Kingori, ndeto iramuhutithania na kihiko giki kia Martin wa Janeti, na ni undu wa ndeto icio arakihutithanio nacio ni arakorirwo akiaria miario yonekana kurakaria aini a nyimbo cia gospel, na makiria Muthe Kiengei wa Watoria mutumia uyu aritie miario ino thutha wa gugituika ati niwo tumite maruru maingire kihiko-ini kia Martin wa Janeti, kuona kuratuika kurari na gatugu gake na Martin wa Janeti, na ni warakorirwo akiruta mukana akiuga ati ni makoraga nyungu niguo gukumithia aria othe marakimucambia guku social media, na kuona ni bishofu na ni mundu urugamirira kigongona, niho miario yake yakorwo igiuka uru aini a nyimbo cia kugoca watheru, na makiria Pastor Ben Muthe Kiengei ni agikorwo akiyumiria ni undu wa ndeto ici cia gubunja nyungu, akiuga kaba mundu athie na mbere na wira wa kanitha handu ha kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩno ya gubunja nyungu, kuona yo ni mĩtugo ĩkagwo ni andu ago. Kiengei akiuga we akurumia wira wa kanitha wake wa JCM na guteithia andu aria matari na gia kuria handu ha gugikorwo agika maundu ta maya. Muthe Kiengei agikorwo akiaria thutha wa muini wa nyimbo cia kugoca watheru akikorirwo akirakario ni miario ya mutumia ugwitwo Kingori uria kugaga ati muthenya uyu agugikorwo agibunja nyungu niguo akumithia aria othe mararia ndeto ciake guku nenda-ini kana aria marakimucambithia. Muini uyu akiuga ino ni mitugo ya urathoni na mitugo ikagwo ni andu ago, na andu amogongo na matheru ma Yesu Kristo matigekaga mitugo teno ya witchcraft. Akiuga ati witchcraft wajagio mundu gubunja nyungu ta ici, akiuga ati andu aria mareka kigongona kitheru magiriire gukorwo makiegutania na maundu ta maya, na miario yonekana gukorwo ikinyitwo mbaru ni andu maigana na guku nenda-ini cia ukinyaniria, na ni miario yaumana nake gukorwo akirikana ati ni aragituma kihiko giki kia Martin wa Janeti na mundu gwitwo Biti wa Maitha kiingire maruru ni undu wa gatugu gake na Martin wa Janeti. Ndigũcitenderithia makiria ngucikinyia hau, na ngikorwo tu ni ora watch video citu na do subscribe to ya kanya gako korwo subscribe ni fure fio tu tucamanie in our next video.